Thinacara cia rũcinĩ nĩguo mĩrango ya kĩgomano gĩa kenda gĩa thirikari cia matũũra ĩhingũrirwo kaunti-inĩ ya Homa Bay, kũrĩa mũingĩ ũkwambaga kũhĩtũkĩra ceceni ya gũthũrima indo iria o mũndũ akuĩte mũhuko-inĩ wake, itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũgitĩri wa ageni othe. Mũingĩ waingĩra kĩharo-inĩ magũcanjamũragwo na nyĩmbo cia kĩndũire kuma kaunti ya Homa Bay. President Ruto akinya na kuhingura kĩgomano gĩkĩ, ambire gũthũrima ceceni cia mwanya iria igathĩkĩtwo nĩ thirikari ciothe cia kaunti nĩguo gũtarĩria ciĩgiĩ motungata na mawĩra marĩa makinyanĩirio matũũra-inĩ. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ atongoria matiganĩte nĩ magĩire na mweke wa gũtarĩria ũrĩa makoretwo magĩteithĩrĩria harĩ gũkũria na kũnyitĩra wathani wa thirikari cia matũũra. We give our farmers, those who are in milk and mango, subsidy money, so that when they go to a pre-qualified shop, they are able to redeem certain farm inputs. For example, animal feeds, even foodstuff. County governments have constructed over 1,000 health centers, recruited thousands of health workers, and enhanced immunization coverage and maternal health. Infrastructure development has flourished. Counties have built thousands of kilometers of rural roads, enabling farmers to access markets and people to move with ease. Nayo kanjo ya magavana nĩ tarĩria mamwe ma maũndũ marĩa makinyanĩirio thutha wa kĩgomano kĩa mwaka wa 2023 kĩrĩa gĩatabanirio kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. County governments have automated services in different sectors. Murang'a, Kisumu, Makueni and counties have fully automated their services while other counties have partially done it. The e-citizen has brought together over 16,000 government services, and this comprehensive digital platform integrates services from more than 100 ministries, counties, departments and agencies, streamlining access for citizens and residents across Kenya. Nĩ marĩrĩirie njĩra imwe iria ingĩteithĩrĩria harĩ kũng'ethanĩra na mathĩna marĩa makoretwo makĩhotomia ũkinyanĩria wa motungata matũũra-inĩ. Nĩ kĩgomano mũthenya wa ũmũthĩ kĩgucĩrĩirie andũ makĩria ma 5,000 kuma honge itiganĩte cia thirikari o hamwe na cia andũ kĩũmbe. No mũthenya wa rũciũ kĩgomano gĩkĩ gĩtanyĩtwo kũgucĩrĩria andũ ona makĩria amwe ikundi itiganĩte cia gũtetera ihoto cia mũndũ nĩguo itanyĩtwo gũkorwo igĩkinyia gũkũ, kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga agakorwo agĩtongoria kĩgomano kĩa mũthenya wa rũciũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Homa Bay, njĩtagwo Kate Modoni.